Sijuangi. Mũndũ ũtaũkĩtwo nĩ kũiganania mũrĩre wake ndaga kũrĩa itunda na nĩkĩo Rabani Mwaura agĩaga na mayũ ma kũroka tene gĩbanda-inĩ gĩake enderie andũ matunda. Mwaura ambĩrĩirie wĩra wa matunda arĩkia thukuru, wĩra ũrĩa arauga ndangĩrira. Biacara ĩno tũrutĩte mĩaka 10, 10 years now. Na ndingiuga hakwa ndingĩenda wĩra ũngĩ. Tondũ bangwo nĩ ta melon ĩyo ngĩendia 600 rĩ, ona ngũrĩa baida ya kĩndũ 300. Yeah. Pawpaw ndagũra 50 kilo ngendia 150 ndĩna igana. Niĩ nĩ njagĩte, niĩ ũhoro wa mawĩra mangĩ ndirĩ ndaruta, no ũyũ. I'm very good, no wĩra. Kuma marigũ, maembe, mainabu, makorobia na mangĩ nĩmo mamũrũgamĩrĩire mũtũrĩre-inĩ wake, akiuga rĩrĩa maũndũ me mega nĩainũkagia gatagatĩ ka 10,000 na 50,000. Weekend no wendie 50K, Friday, Saturday, Sunday no wendie 50 50, weekdays nĩ 10,000 mũno. Thaa ici kĩrĩa ndĩraruta rĩ, no njugire kũgũra tu bags ici cirokire, gĩbanda ndirĩhaga. Tũrĩ o haha hagoka mũgũri wa mĩahũ 200 ya marigũ. Ũyũ o nake nĩ mwonjoria wa matunda na aratwĩra akoretwo akĩgũra marigũ maya haha mĩaka 3. Sana sana ni chakula cha watu ambao wanatoka tuseme West Africa. Wanapenda sana kwa sababu hizi ni plantains na zinapikwa, zinatayarishwa mara tatu. Kinapendwa sana na watu kama wa Nigeria, wa Rwanda. Mwena ũngĩ nĩ mwonjoria wa kwendia matunda na njĩra ya kũmatinangia. Ũyũ nake akiuga gũtinangia matunda nĩguo ũndũ ũrĩa ũnungagia gĩtũngũrũ gwake. Rĩu no ũkore inanathi rĩrĩa 60, 80, 50 kũringana na type ĩrĩa ũrenda. Ta rĩu rĩrĩ ũkũgũrĩte mbeca cigana? Rĩu ta rĩrĩ ngũgũrĩte 60. Na rĩgũgũcokeria mbeca cigana? Nĩ tuge nĩ rĩgũcokio 100. Rĩu ũngĩtinangia wone ũrĩa wa harĩ 100 rĩ, koguo kũrĩa nĩ ũkũrĩa 40 bob igũrũ. Gabakũri gaka atukanagia matunda mĩthemba ĩtiganĩte na akĩendagia ciringi 50, akiuga o mũthenya ndagaga kwendia tũbakũri ta tũtũ makĩria ya 10. Gũthondeka ta baida ya ngiri ta igĩrĩ kana ona ngiri na ngiri ũguo. Koguo mawĩra mekuo? Mawĩra mekuo nĩ andũ Ndathire handũ kũrĩa matunda, ndĩ o customer. Ngĩroranga wĩra ũcio ngĩona ũkĩngenia mũno ngoro yakwa. Ona nĩ ndacokire ho kũmũria ta nyonie ũrĩa mũndũ athondekaga matunda mau. It's a fact, matunda they are part of the diet. Na nĩ nyendete mũno. And according to its price, it's so cheap. Yani mũndũ onokorwo your status, you must afford for fruits because they are part of the diet. Na onokorwo ũikarĩte atĩa, no nginya ngona cia matunda ngoka haha. And I love fruits very much. Thengia wa matunda kwendio na njĩra ici kũrĩ angĩ mamendagia na njĩra ya kũmathĩa. Wa kwendia me matinangie na matarĩ matinangie, othe marauga atĩ wĩra wa matunda nĩ wĩra ũtarabatarania mbeca nyingĩ ũkĩwambĩrĩria. Mũthenya ũkĩinĩkĩrĩra thũgũrĩ-inĩ ya matunda ĩratiga mwendia ona mũgũri akenete. Kuona nĩ wĩra ũrambĩrĩria na thitoko ya mbeca nini, onake mũgũri akiuga wĩna ciringi 50 no ũhote gũcokeria mwĩrĩ waku ngatho na kũrĩa matunda. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ Ngara, kaunti-inĩ ya Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjikũ wa Kĩmani.